ina haha ogoka ina haha ogoka ina haha nigetha andu aya mamuone akonuriganĩtie na mũndũ woka thutha ũyũ mwĩre oke na haha tu. Thank you Brandon. Nĩ ũkwarĩirio nĩ bishop agakwĩra bado rĩtwa rĩtirĩ rĩrathiĩ mũno ũgagĩathĩka na ihenya. Yeah, onacio maroka angĩkorwo nĩ hĩndĩ woka ũkaũkĩte na haha mbere na ihenya na ũrĩa ũgũtwarĩria handũ-inĩ handũ ayothe ũrĩa ũgũtũgeithia nĩ Samidoh. Mũrĩega inyuothe, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ ndakinya njereirwo kidogo no ndagĩkorerera lecture ndagĩkorera lecture na tũgũthiĩ kũringana na mũtaratara ũcio ũrakiuga wakiuga na hau hakuga ũhoro waku wone mũigai nĩ ũndũ wa wandĩki kidogo. Mũndũ ngware na mbara ĩyo ndĩgakĩro rumu ĩno. Reke tungĩrĩrie o mũndũ ũmwe tũgeithio nĩ mũndũ wĩtagwo Pastor Mongi Zakayo na Ngai nĩ agũkũrathima. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. To my bishop, thank you muno. Our seniors, Muigai wa Njoroge, Kigia, Mutungatĩri Elijamira, baba witũ Hezedo Muthengio, Kamburi, inyuothe nĩ tũmũtĩte tondũ maitho maitũ nĩ inyuĩ tũroraga na tiga no ũndũ tũngĩenda gwĩtua nĩgetha tũtuĩke nĩ inyuĩ tuonire tondũ mũndũ arũthagĩrĩria ũrĩa ũrĩ mbere na roraga ũrĩa ũrĩ thutha na nĩ tũmũkenagĩra mũno and we celebrate you na nĩkĩo gĩtũmĩte mũthenya ũmũthĩ tũke to celebrate mũtũrĩre wa a legend mũndũ gwĩtwo mũhĩko na andũ aingĩ nĩ njũĩ nĩ mahetũkĩire moko-inĩ make ona ithuĩ juniors nĩ tũhetũkĩire harĩwe na gũtingĩaga o itemi anatema thĩinĩ witũ kũhana ũrĩa tũhana. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa ndainaga rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndaiguaga atangĩnjĩkĩrĩra backup na ngĩthiĩ na ngĩtiga nĩ ndamwetha mũno. So we respect you na tũmũtĩte mũno. Ndarehera mbirabi ciakwa kwĩ family na njuge Ngai arocoka ithenya-inĩ na mũndũ wothe hero kuma kwa Ngai, mũndũ wothe legend ndariganagĩra. Koguo thĩinĩ wa nyũmba yake nĩ njũĩ no gũkumĩra mũndũ ũngĩ tondũ Ngai ndangĩreke nyũmba ĩyo ĩkariganĩra. God bless you. Ngai witũ amwĩke wega nginya andũ a wendi mwega arĩa mekũrĩa mĩtambo-inĩ. God bless you. Asante. Ngai witũ aromũrathima. Ndikwenda kũhe mũndũ ũngĩ mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene. Namba nĩ ĩno ĩ haha thutha wanyu no wĩkĩre either off wĩkĩre ĩyo ya 0725 046 195 ĩyo nĩ ya Mjoro. Wekĩre ĩno ya Francis Mũhĩko ĩyo nĩ ya San ya Mũhĩko gwĩtwo Mwangi na Ngai witũ nĩ akũmũrathima na gĩtĩo kĩnene. Paul tondũ wa kwĩruta gũikarania na andũ nĩ atũhe ciringi 1000 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Wetagwo Peter wa Gatanga nĩ atũhe 2000. Tungatĩri Mwangi Zakayo 5000 tũkamahũrĩra rũhĩ rwega. Ndungata ya Ngai wa Toro wa mathaa 1000. Mũndũ gwĩtwo Samidoh 10000. Sami Mũhĩa ciringi 1000. Mũtangathi witũ kuma kũrĩa gwa Kĩgoco FM na Jomo ciringi 1000 tũkamũhũrĩra rũhĩ rwega. Mwanake wa bishop wĩtagwo Linus ciringi 2000 tũkamũhũrĩra rũhĩ rwega. Jane ciringi 1000. Etagwo Bladon nĩ atũhe 2000. Na igongona rĩake nĩ mweri 17 Friday kũrĩa Erisian. Nĩ tũgoka. Ngai akũrathime. Njũke ciringi 3000. Ũyũ nake augaga ruo thithi na nĩ atũhe ciringi 2000 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Tagwo na Itekei Waithĩra mama nyina wa Tracy ciringi 1000. Ciringi 500 kuma kwĩ Maina kwenjwo onake etagwo Kajei Sarin
Shiringi 5,000. Thank you. Dan Mugo shiringi 1,000. Joro na niwe utuhete Saudi no free of charge. Dana turehia kedo shiringi 500. Wow. Shiringi 5,000 cia muigai wa Njoroge, shiringi 5,000 cia bishop na shiringi 10,000 cia mundu gwitwo Monica Gogi kuma kuria UK. Shiringi 20,000 tumahurire ruhirwe.